Ma MCA akiri nyaga macerete thoko-inĩ ya Kagio nĩguo gũkũra na mĩhĩnga ĩrĩa onjoria makoretwo makĩgerera na kuona mũgũnda ũrĩa ũngĩhũthĩka kũmĩaramia nĩguo onjoria arĩa marenderia nja wa thoko maingĩre thĩiniĩ. Na Kagio nĩ yapointirwo ĩmwe. Kwoguo ithuĩ nĩ tũrahoya na gĩtĩo tondũ andũ maumaga Kisumu, makauma Naivasha, makauma nginya Mombatha na kũrĩa kũngĩ, magoka kũrehe indo ciao gũkũ thĩiniĩ wa Kĩrĩnyaga nĩguo tuone mbeca. Na wĩra biacara ĩgakorwo ĩ njega. Kwoguo ithuĩ nĩ tũrahoya korwo no tuone kĩwanja kĩnene. Na thutha wa MCA amwe kwendekithia onjoria othe mambe maingĩre thĩiniĩ, onjoria amwe thoko-inĩ ĩno nĩ mambũrũrũkĩte makiuga atĩ matikũingĩra thoko-inĩ ĩno nginyagia rĩrĩa thirikari ya kaunti ĩrĩgũra mũgũnda wa gwaka. Ni pesa tu ya kutengeneza barabara, tutengeneza bahari kwa marigo, na huko kwingine tutengeneza barabara, na tununue shamba ili tutosea kwa soko. Ikiwa sivyo, hatutarudi kwa soko. Maugĩte atĩ nĩ merĩirwo kwaramio gwa thoko ĩno ĩrĩa nĩ ĩmwe iria nene kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga nĩguo othe makorwo makĩiganĩra. Kwamerĩra atĩ already mũgũnda ũcio nĩ ũrarĩrĩrio nĩ thirikari na nĩ twĩkĩrĩte mbeca, na warĩkia kũnyitanĩrwo nĩ mwene mũgũnda na thirikari itũ ya kaunti, gavana witũ no mũgũnda ekũrĩha mwene, na nĩgetha twambĩrĩrie mwako wa phase 2 na phase 3. Gavana nĩ ekĩrĩte milioni 30 kũgũra mũgũnda wa thoko na gwakĩra thoko, nĩgetha kwa upgrade to a new thoko to the 2 phase 2 na phase 3 nĩĩkĩrĩirwo milioni 30 kũruta wĩra ũcio wothe. Munini wa speaker Jina Roger Mumo augĩte atĩ ciringi milioni 30 nĩcio cigĩtwo bajeti-inĩ cia kũgũra mũgũnda na kwaramia thoko ĩno. Gũtirĩ thirikari ĩngĩthiĩ na mbere ĩtena magoti, tafadhali. Narĩo igoti rĩanyu mũno nĩ ũrĩa ĩkũhũthĩka. Ithuĩ andũ marerwo marĩhe igoti nĩgetha tũrehe huduma. Ona mũgũnda ũyũ tũragũra ti wa igũrũ araruta mbeca mũhuko, ti Njia Mumo, nĩ inyuĩ enyewe nĩ inyuĩ mũrarĩha igoti. Narĩo igoti rĩu tũmũrorere, githĩ tiguo? Kwoguo niĩ no ndĩmwĩrire mũtikareherwo ciaca nĩ andũ. Mũtikerwo ũrĩa mũgwĩka acio maretwo mĩkawa-inĩ nĩ ngũmwĩra nĩ yao. Onjoria arĩa marenderia nja wa thoko morĩtie kũingĩra thĩiniĩ kuona atĩ kũrĩ na wariĩ wa gwa kwenderia. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuuma Kagio kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.